Kuna shida, acha tuseme hivyo. Muthomi mugi erirwo aikagia maitho kabere kuona arutwo aria maikarite micii mieri itatu riu ni makoretwo na njira cia kwiyethera ugi corona. Njira imwe ni guthoma kuhitukira mitambo ya kiiriu, no aria mari icagi-ini na matangihota gwika uguo no kuguria mabuku o ta mutugo. Tutungioria thirikari igerie kuhurana na murimu uyu na ihenya ma ciana icoke thukuru. Tondu gutiri undu ungi riu ciana cingithoma tondu tutingihoka icio cia internet. Tugacera mucii uyu wa Aria Nyambura na gukora ari na ciana igire iria iratanya gwika kigeranio gia form 4 na kirathi gia 8. Nima no kuratuka no nginya meke igeranio. Koguo ni ta muciari ni ndageria kumaethera materials iria ciothe magirire gukorwo nacio. Aria agitariria miambato na miikuruko ya mathomo ma mitambo ya kiiriu guko ciana ciake cigitariria njira cia mathomo maya. Uhoro wa internet ni ta muciari ni ndira make sure kwinayo tondu no ni ngukimirehera na ukageria kumatindika mathome haria ungihota. Koguo ni ndira force kwaga kuroka wira tene nigetha ngorwo na kiroko-ini. Ndina password na ndira kira password yo orire aturathoma kiroko-ini. Ndauma ngamatiga matare tondu ndingihota gucontrol ringi itariku. Si kila kitu naweza jifunza. Pia vitu kama practicals sizifanyia nyumbani. Kwa hivyo nalishtua. Huko nyumbani nilibeba vitabu kutoka shule na vitabu mingi huko nyumbani. Kila siku nikiamka huwa nahakikisha nimesoma. Ama kuna kazi pia tulipewa na walimu kutoka shule. Na kuona arutwo aria mari icagi-ini maumete micii tarehota na aria maikaraga na andu akuru matire na mitambo ya kiiriu, mubunge wa Kiharu Ndinyiro ni acabithitie mabuku maya ma kumateithiriria na guthoma na maundu ma thimu. Ti andu aingi mekinyite kiwango kiu ati muciari wawe na smartphones kana no mathome na technology ici cia video. Na nikio turakamire app na mubango uyu wa kugura revision materials. Na revision iteno nyitite ni ibuku rioikaine ritagwo high flyer. Turanyitanire ndiraruta mbeca imwe, CDF iraruta mbeca imwe, turacabithia mabuku ma o mwana candidate wa Kiharu. Ndende akiuga arutwo aingi maya kurira thi ta mirio ya ngia mangiaga guthaitirwo kahinda-ini gaka. Uria kiuria gitungagwo KCPE na anja yacio niguo ibuku riri warinyita muciari no ahote guthomithia mwana wake kana kumurorera uria areka oria murutani ekaga. Arutani aria marugamiriire mathukuru ta Beatrice wa Shira wa Technology Primary makiyukia undu uyu. Mwaka uyu ndina ciana 96 na ciana icio 96 ciothe cire kundu kwina thimu kana TV. Koguo ni turakena tondu mabuku mane magukinyira ciana iria aciari ao matehotete na kindu tureta e-learning. Guko aciari magieterera mwerekero wa thirikari wigi arutwo aya aria metereire gwika igeranio cia muthia wa mwaka. Githomo kiragwo ni kiongo kana cabi ya muturire na kuona arutwo makoretwo mari micii gwa kahinda ka mieri 3, CDF ya Kiharu ikioya kanya guthondekithia mabuku maya niguo guteithiriria arutwo gukorwo magika revision. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.